makanitha ithengio na President Ruto kuga thirikari ni kuhuthia mutaratara wa kugata marũa ma biacara kũrĩ onjoria nja wa bũrũri. At the end of this year, 2026, this platform will be fully digitized, enabling permits and licenses to be secured entirely on meta katiba na nitoe katiba nitoete wiathi wito wa kwaria na kuhoya Ngai uria tweteketi biro ino yothe nituramirega tutirenda yeherio tucunje tumwe turenda yeherio yothe. Hakuna kazi kwa vijana, hakuna kazi tuko nayo. Kama ningekuwa na kazi hata singekuwa hapa itaisai. Tu wote wako unemployed, that's why tuko hapa. Hakuna kazi tuko nayo. Twina gikeno mundo tukira unchurimi wa kahua guku Nyandarua na handu gamite ni ho mumera wa mbere uria wahandwo nigetha turaunch kuhanda gwa kahua guku Daragweno. Hivi sivyo ambavyo tunataka taifa lielekee, kwa sababu huu si wakati wa kampeni. Huu ni wakati ambapo wananchi wanahitaji maendeleo. Itha mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inooro FM na mea ni mutukuhaririirie ithaa-ini riri na njira ithiranite njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Thirikari ni kinyaneirie gicunji kia 55 harĩ igana kia mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa borithi. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Raymond Omolo oigĩte mogarũrũku macio matanyĩte kũgacĩrithia ikĩro cia wĩra cia maobitha borithi gũkũ bũrũri-inĩ. Hamwe na mogarũrũku macio nĩ nyongerera ya mĩcara ĩrĩa borithi makoretwo magĩtetia kũrĩhwo mĩcara ya igoto. President William Ruto nĩwe wathanire mogarũrũku macio matabanio kũrũmĩrĩra mendekithia ma kamĩtĩ ĩrĩa tongoragio ni mucirithania munene wa tene David Kenani Maraga. PS Omolo ekoragia hindi ya mucemanio na atongoria a ngathĩ cia igũrũ honge-inĩ cia ũgitĩri gũkũ Nairobi. We are at about 55% in terms of implementation of those reforms. There were a total of over 500 across the three services. One or two key areas that we have been able to deliver on are issues around administrative reforms, things that did not require any resources or changes to laws and regulations. Also with regards to the remuneration for our officers across the three services, we have implemented the second phase, and we are looking into implementing the third and final phase at the beginning of the new financial year, which is July 1st of 2026. Mutongoria wa bũrũri William Ruto oigĩte thirikari yake nĩ ĩgathĩkĩte mĩtaratara mĩandũku ya kũhotithia onjoria gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri gũtabania biacara ciao. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa onjoria gĩa kĩmabũrũri gũkũ Nairobi, President atarĩirie bata wa kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu kũgata marũa ma biacara. Oho oigĩte Kenya nĩ maganjo mega ma biacara marĩa maragucĩrĩria aigithia kuma itũri-inĩ ngũrani cia thĩ. Wainaina wa Kamũkwa nĩ aratarĩria. Hĩndĩ ya kũhingũra mũcemanio wa kĩmabũrũri wa wĩigithia wa gatano mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi, mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte njĩra ĩmwe ya gũkũria wonjoria wa bũrũri thoko-inĩ cia kĩmabũrũri nĩ gwĩkĩrĩra na gũkinyanĩria maũndũ ma bata harĩ kũhotithia ũkui wa indo oro hamwe na kwagĩrithia rĩera rĩa biacara bũrũri-inĩ. We have launched an ambitious national transformation agenda anchored on three critical pillars. First, we are investing heavily in infrastructure and connectivity by expanding roads, railways, airports and seaports. Oho mũtongoria wa bũrũri nĩ ateteire mũbango wa gũthugunda kĩgĩna kĩa ũthii wa nambere, akiuga kũgerera kĩgĩna kĩu bũrũri wa Kenya nĩ gũkorwo na wĩyathi wa kũngania kĩgĩna gĩa kũigana gũtwarithia na mbere mĩbango ya ũkũria na ũthii wa nambere atarĩ kwĩhoka ngombo kuma nja wa bũrũri. So we have decided to put together all the investment-ready opportunities available in Kenya, sector by sector, with a detailed analysis of what you need to do to unlock that investment. Tajiri ĩmwe ya gũtigĩrĩra aigithia nĩ mamũkĩra marũa ma kuonjorithia bũrũri-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mũtongoria wa bũrũri nĩ weranĩire thirikari kũhotithia motungata macio kwamũkĩrwo na njĩra ya mĩtambo ya kĩrĩu. At the end of this year, 2026, this platform will be fully digitized, enabling permits and licenses to be secured entirely online, reducing costs and improving efficiency
for our investors. Hadu ni hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi ni Jetogo Winaina wa Kamukwa. Tuthie Naikuru kuria ngwataniro ya makanitha kaunti-ini ya Naikuru ni ikomithitie ndereti ya watho ria itemanitio bunge-ini ya seneti ya kuramata ciũngano cia mahoya. Watho ũcio thugundĩtwo nĩ seneta wa kuria Tana River Danson Mungatana, ahunjia makiuga ũtanyĩte kũhatĩrĩria wĩyathi wa mahoya ũrĩa ũgitĩrĩtwo nĩ gatiba. Mendekithĩtie watho ũcio thengio kwa imana makĩenda makanitha metĩkĩrio mathiĩ na mbere kwĩramata na njĩra ciao kĩũmbe. Robert wa Maina ya mwandĩki witũ kũrĩa Naikuru. Mũciĩ wa Naikuru nĩkuo ngwatanĩro ĩno ya ahunjia ĩtũnganĩte magĩtetia watho mwerũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũcirĩrĩrwo bunge-inĩ. Ahunjia magĩkĩrĩra nganja maciaro marĩa marĩcoka kwĩyumĩria wona watho ũyũ wahĩtũka na wĩkĩrwo kĩrore. Rĩtwa makwa nĩ Bishop Jackson Maina, mũtongoria wa kanitha wa Victorious Community Church. Mete katiba na nĩtũĩ katiba nĩtũhete wĩyathi witũ wa kwaria na kũhoya Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Biro ĩno ĩyothe nĩtũramĩrega, tũtirenda yeherio tũcunjĩ tũmwe, tũrenda yeherio ĩyothe. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ: kanitha ndũngĩtongorio nĩ andũ matarĩ ahonoku, kanitha ndũngĩtongorio nĩ andũ matoĩ Roho Mũtheru. Nĩkĩ regulation inataka wao watu ambao ni manabii wamewekwa Kenya hii wanyamaza kabisa na wasiongee. Sasa wakiongea itakuwa mgongano na kanisa na serikali. Ni watho ũrĩa watabarĩirwo mwaka-inĩ wa 2024 rita rĩa mbere, na itanya rĩa kũrũnga kanitha, no ahunjia ya makauga kwĩna njĩra ingĩ thirikari ĩngĩhũthĩra kũhĩtana na ahunjia maigĩrĩra. Marĩtwa makwa nĩ Bishop Violet Weston, ngoragwo ngĩtongoria kanitha wĩtagwo Destiny Sanctuary International. Twetĩkĩra biru ĩno ĩhĩtũke na ndĩratũ affect ta kanitha-rĩ, nĩ ka affect ciana citũ mũthenya wa rũciũ-rĩ, magatũria kĩũria kĩmwe, tũkoria atĩrĩrĩ, mwarĩ kanitha tiganai naguo, mũtingĩhota, ona mũngĩenda mũtingĩhota, tondũ ona mũngĩthondeka mĩbango ya gũikia ahunjia ya njera, ona kũu njera megũthiĩ mahunjie nginya thigari honoke. Ahunjia ya oho nĩ maugĩte ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya thirikari kuna makanitha moko thengia wa gũkorwo makanitha manyitire itemi nene kũhĩtũka gwa thirikari ya Kenya Kwanza. Tunajua kama maaskofu, kitabu cha James ama Jude 1:4 inatuambia kwamba kuna watu wamejiingiza ndani yetu ambao si wetu na ni watu ambao ni makafiri na wamekuja kufanya faida na injili hii. Kwa hivyo sisi tunajua wale ambao wameingia bila huduma ya Kristo. Serikali iachane na hii bill. Thawothe ũkĩandĩkithio ũkoragwo ũkĩũrio tenants of faith ĩrĩa menayo ĩkandĩkwo, na gũtirĩ kanitha ũngĩandĩkwo ũtangĩheana tenants of faith. Thirikari ĩngĩenda kũmenya nĩ mũhunjia ũrĩkũ ũrĩ na mahĩtia-rĩ, matiagĩrĩire kũrũgarũgana kũu makĩigagĩrĩra andũ othe mathĩna. Magĩrĩire kũnyita Jackson Maina mamwĩtie regulation constitution ya kanitha wake, mone kana Jackson Maina-rĩ mũtongoria wa Victorious Community Church-rĩ nĩarũmagĩrĩra constitution ya kanitha wake. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Inoro mũciĩ watu ginotana. Tuthie Kiambu kuria mbeũ njĩthĩ mathiĩte na mbere kwĩyandĩkithia ta iki ya kura mũbango-inĩ wao wa Niko Kandi, na wabici nyingĩ cia kamĩtĩ ya IEBC ikoretwo ikiamũkĩra namba nene ya andũ ethĩ arĩa mareyumĩria makĩenda kwĩyandĩkithia gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru kuria kaunti-inĩ ya Kiambu. Wabici ya IEBC ĩrahingwo ĩrĩ njerere, aruti wĩra magĩtorio nĩ namba nene ya andũ ethĩ arĩa mareyumĩria, na mbeũ njĩthĩ acio marenda IEBC gũtwara ũtungata ũcio matũũra-inĩ mao nĩguo kũmanyihĩria thabarĩ cia gũthiĩ mataũni-inĩ. Moses Ngige nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Ruiru Kiambu. Mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ matiganĩte no mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria na namba nene kwĩyandĩkithia ta aikia a kura taũni-inĩ ya Ruiru. Mbeũ njĩthĩ aya matongoretio nĩ Edwin Gombe makĩũria IEBC kwĩhĩka kwandĩkithia mbeũ njĩthĩ aya kuona nĩ maroka na namba nene, no ĩndĩ aruti a wĩra a IEBC nĩ anini makĩria. Ninge urge watu wa IEBC you try to like make amendments ndio you have more offices and more personnel so that we do not stay in the line for long. And many of us don't know where the places are where we can take our voters card. So yeah, we urge you like to make a national, you know, a website or something so that many people can reach out. Many people can reach out and know where everyone can get their voters card. Oho mbeũ njĩthĩ makĩũrio gũkanyita itemi na gwĩkuruhania harĩ kũrũgama iturwa cia ũtongoria mwaka-inĩ ũkĩte wa 2027. This is my first time nakuja kukata kura.
Kitu naweza penda kuambia jenzini eti usiogope, like kaka kuna age limit ama nini. Kama nataka kusimama kura, kama mimi nataka kusimama MP Moyale constituency, I'm very ready. So tujitokeze sisi wote tujenge nchi yetu sasa. Kahubu wa Wabui akiuga thirikari ni ikoretwo ikihenia mbeu njithi na kumerera ciraniro citahingaga. Of course tulidanganywa, but the thing is we expected it to happen because we do not trust this person. He's a liar, and for the person who we are going to vote for next, he's somebody who we know that atafanya kila kitu tunataka afanye, or even more. A leader does not need to be told what to do or how to change the country. He should already know the problems that are being faced and how to fix them. That is the leader we need. Hakuna kazi kwa vijana, hakuna kazi tuko nayo. Kama ningekuwa na kazi hata singekuwa hapa itaisai. Watu wote wako unemployed, that's why tuko hapa. Hakuna kazi tuko nayo. Ino ni station ya Inoro FM Roiro. Na ni njĩtagwo Moses Ngĩgĩa. Ikoria gĩcũa-inĩ nakuo andũ ethĩ nĩ makomithitie mũtugo ũrĩa ũratheremio nĩ atongoria wa Irumina Njino, maigĩte nĩ gĩconoko kĩnene kuona atongoria marĩ na wobici nene bũrũri-inĩ makĩrumana ororeire mehokeirwo wĩigĩrĩrĩki wa kũheana mwerekera kũrĩ mũingĩ. Mbeũ njĩthĩ yamararagio wobici-inĩ ya kamĩtĩ ya IEBC hĩndĩ ya kwĩyandĩkithia tarĩki ya kura mũbango-inĩ wao wa Niko Kadi ta ũrĩa Francis Madi aratũmenyithia. Makiaria hĩndĩ ya kambeni cia Niko Kadi mwena wa Mombatha, mbeũ njĩthĩ aya kuma kaunti-inĩ cia gĩcũa-inĩ moigĩte nĩ ũru mũno mũtongoria wa bũrũri kwaga gũthikĩrĩria ona atongoria makanitha, makiuga athiĩte na mbere na kwendekithia irumi kũrĩ aru nake ategũconokera gĩturwa gĩake. Ũyũ nĩ Sheila Wanjiru, mũyuthi kuma Mombatha. I'm not surprised that the president is on top of cars every day, abusing people. That is what he has never respected this office or his office since he went into office. If it's not stealing, it's shooting, putting orders of shoot to kill. So why are we surprised that he's on top of vehicles abusing people? Why are you surprised? Has he ever respected that office since he stepped into office? Why are you surprised as Kenyans? Mbeũ njĩthĩ aya mathiĩte na mbere na kuuga nĩ thoni nyingĩ mũtongoria wa bũrũri kũrũgama ngari-inĩ barabara gatagatĩ na kwambĩrĩria gũcokanĩria na ng'ethanĩri yake kũhĩtũkĩra irumi. Mwanzo, we have a president mwenye asikilizi wananchi, na ni aibu sana unaambiwa na religious leaders ambao watafuta kuomba kura makanisani wakikwambia wache matusi na ni makosa. Wewe mwenyewe unajua ni makosa, wewe unasema kwamba hauwezi acha matusi. Kwa hivyo the president, I urge you, be a listening president. Baroiga ati wendi wao kuona atongoria magicokanĩria na mangĩenda bũrũri ũtwarithio na njĩra ĩgwete na atongoria matĩe wabici ciao oro hamwe na gũteana o wenyewe. Hivi sivyo ambavyo tunataka taifa lielekee, kwa sababu huu si wakati wa kampeni. Huu ni wakati ambapo wananchi wanahitaji maendeleo. Kwa hivyo tukianza kuona viongozi hadi viongozi wakuu serikalini, Bwana Rais tuliona anatukanana hadharani, anasema sijui siri za watu hadharani. Hili si jambo nzuri tena sana. Kwa hivyo IEBC inafaa kwanza idhibiti hizi kampeni. Au si wakati wa kampeni, inafaa kutoa mwelekeo kuhusiana kwamba kampeni zinaanza lini. Mĩario yao yũkĩte thikũ nini thutha wa atongoria makanitha kuma Mombatha kũmenereria njokanĩria mĩario gatagatĩ ga atongoria na kũrĩa morĩtie mũtongoria wa bũrũri oro hamwe na ng'ethanĩri ake maheane itĩo. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro muciĩ wa Tuginotana. Tũtirihĩre kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa mũingĩ itũra-inĩ rĩa Tuala kũrĩa Kajiado irathĩro nĩ wamũkĩrĩte motungata ma kũheo ibandĩ, kandi cia gũciarwo hamwe na motungata mangĩ ma thirikari ya bũrũri. Nĩ motungata maheanĩirwo thukuru-inĩ wa secondary wa Olosirikon. Sholinke nĩ anyitĩte mĩngũrani honge-inĩ cia thirikari na aikari nĩ matogethete mũbango ũcio ĩndĩ magathingata thirikari kũmarehera wabici ya kũmahe motungata macio hakuhĩ na mĩciĩ yao ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa ũkabi-inĩ Lea Wacuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Olosirikon Sholinke Kajiado ya irathĩro nĩkuo aikari a Twala marekinyĩtie kwamũkĩra motungata matiganĩte ta ma ũheani wa ibandĩ, motungata ma ũrigiti gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Kũringana na aikari a gũkũ makoretwo magũmĩirwo nĩ mĩhĩnga ya kũraihĩrĩria gwa kũrĩa mangĩamũkĩra motungata maya. Mũtũrehagĩra maita maingĩ tondũ nĩ ciatũteithia gũthiĩ thabarĩ ndaihu
services tukuhiriria kuria turi matura-ini twacokia ngatho muno nĩũndũ wa services gutukuhiriria na kũngĩhotekeka tukarehagĩrwo maingĩ nĩgetha tugateithĩkaga. Ihinda-inĩ rĩu gũkũrĩkanĩte atĩ ũkĩana wagi nĩ ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa ĩrahingĩrĩria aikari a gũkũ kwamũkĩra motungata matiganĩte, rĩtana rĩgĩikio kũrĩ thirikari rĩa gũtigĩrĩra motungata maya nĩ makinyĩra mũingĩ. We also brought in registration of SHA. Shida kubwa tumeona hapa, watu wako very vulnerable. Issue ya affordability because unaona magonjwa ni mengi, but by the end of the day taweza haje kupata matibabu kama ana affordability. Kwa hivyo mimi himizo langu kubwa, watu wote wamekuja because wameona services zimekuja karibu. Some of them do not have transport ya kwenda Kajiado kutafuta birth certificate ama Ngong, but if it is decentralized, devolved, we will solve a lot of problems in the society. Oho anyiti itemi matiganĩte makiuga ũnyitanĩri wa thirikari nĩ wa bata harĩ gũkinyanĩria motungata maya kũrĩ mũingĩ. Venye tumeona leo tumekuja to a conclusion that serikali ikiungana na sisi itakuwa vizuri sana. For example, kwa kutusaidia hapo kwa pande ya kuwezesha SHA, yani hata kama kuna madawa zile ambazo tunaweza kuwa tunapeana katika medical camp kama hii, tunapata tunauza na bei ambazo zimeshuka kidogo, lakini hata sisi tunaweza tamani kupeana bure tu, lakini serikali ikiingilia kati inaweza tusaidia hapo, manake wananchi wako na shida za macho sana. Uongozi wa hapa tunapopata mambo kama haya, tafadhali viongozi wa local hapa kuanzia MCA na kupanda wawe na nafasi ya kusaidia wananchi na kujaribu kufacilitate wale watu ambao wanataka kusaidia ama kusaidia wananchi waweze kupata huduma ambayo wameletewa mashinani. Gerifotera Inoro FM kuma Twala Kajiado ya irathĩro ngetwo Wacuka Wakiarie. Inoro Mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ciana itũraga barabara nĩ cingatirwo, tukoria atiriri tondu thirikari nĩ irarekereria uhoro wa basarĩ mahe ciana basarĩ iria itarĩ na ũhoti. Mũikari wa Nairobi woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Dagoretti South Edition. Tũrakaribisha Inoro gũkũ gwitũ na no nyende moke twarĩrĩrie ũhoro wa ũthii wa na mbere mata maũndũ mamwe ta gũthondeka bara na ũrugi wa njohi ici ciroraga andũ. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri wa gatatu nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall. Wĩyumĩrie ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ wonjoria, mĩako ya nyũmba, barabara, ũgima wa mwĩrĩ, ũgitĩri, gĩthomo, ũrĩmi gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Na nĩ tũranyita mbaru mũno taũku matũũra-inĩ. Nĩ tũrauga atĩ nĩ tũmanyitĩte mbaru na njĩra nene. Hihi nĩ umithio ũrĩkũ ũkinyanĩirio na nĩ moritũ marĩkũ magũmĩire aikari? Ũkonyitanĩra na andĩki twa mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Wainaina wa Kamũkwa na Mũhĩa wa Maina makiaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na mũingĩ. Kuma matũũra mothe, kuma kũrĩa Waithaka, kuma Kĩrigũ, Rũthĩmĩtũ, Riruta ona Ngando. Nĩ kwambĩrĩria thinacĩra cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Waithaka Social Hall gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Inoro FM nĩ manĩ ceceni hakuhĩ nawe. Shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhananio na wendo wa mũciari. Nĩ wendo mũbacĩrĩre na akoragwo ho hĩndĩ ciothe. Na rĩu wĩna Starsoft Water Lily Sensations njerũ, mũtararĩko ndũthiraga na ihenya. Ĩkĩrĩtwo mũtararĩko mwega, nguo ciaku igaikara ciĩ fresh na ciĩ njororo, ũgaikara ũiganĩire wega mũthenya mũgima. Na rĩu tũgwĩkĩrĩire harĩ gabagiti ga ciringi 20 tu. Geria Starsoft Water Lily Sensations ũmũthĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtũraga ta wendo wa mũciari. Starsoft.
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Nina nĩguo kũrĩ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria wambe wamũkĩre ngeithi cia wendo wa Mwathani ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, ona ndĩ mwega ndirĩ na kaũru. Mwathani nĩ ahonoketie, akamenyerera, akandeithia na akangitĩra, na ngĩhoka wĩ mwega, na ningĩ atĩ Ngai no athiĩte na mbere na ũkũmenyerera na ũtugi wake na wega wake ũgakũigana maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ndoka na nĩgetha tũkirikĩrie, tũgũkorwo tũkirikĩria kuma rĩu nginya rĩrĩa irĩhanda thaa 8 rĩ thaa 7 na ndagĩka 23 na hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja nĩ kwĩrekereria kwĩ Mwathani. Na we wothe ũratwamũkĩra arĩa hothe ũratwamũkĩra gũkũ bũrũri-inĩ, nja ya bũrũri, we wĩ silent listener, we wĩ diaspora, o harĩa hothe ũrĩ igua wĩ harĩa hagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩrĩa kĩagĩrĩire gĩa kũgoca, kwambararia, gũkumia ona kwĩra Ngai nĩ wega maũndũ-inĩ marĩ mothe, nĩ tondũ nĩ atwenda, nĩ tondũ nĩ atũrũmbũyagia, nĩ tondũ nĩ atwĩciragia, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ nĩ okaga, na nĩ atĩ Ngai akegocithia maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, ona agoka na akarũĩrĩra andũ ake. Ngai agoka na akahotanĩra andũ ake. Ngai agoka na agatoranĩria andũ ake. Na rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ rĩngĩ nĩ ũhiguaga kaũndũ kana ndwĩhota, rĩngĩ ũkaigua ũritũhĩtwo na maũndũ, ũkaigua na ndũrĩ na hinya ona wa gũthiĩ na mbere, ũkaigua aca nĩ ũraremwo, ũkaigua wĩ mũmocu, ũkaigua mũtũrĩre to gũkinyĩte mũico, ũkaigua aca rĩngĩ na rĩngĩ ona nĩ ũrĩ gathĩna gakũgiragia hihi, ũkaigua rĩngĩ ona okorwo nĩ kwaria ndũkũhota kwaria wega ũrĩkanĩrĩirie, ona rĩngĩ kwĩ express mbere ya andũ ukaigua ni uraremwo, ukaigua ndungirwa, na kwa andu makwiraga nie ndingihota kwaria mbere ya andu, ukangi makwira ni ona ndingihota kurugama mbere ya andu ri mahunjirie, ringi ona ndingihota kurugama mbere ya andu njarie, ringi ona ndingihota kurugama mbere ya andu, ona ndingihota kuga undu o hothe ona mbere ya andu, ona kuria kuongi guturagwo wathio nginya mahoya ma ngwataniro werwo hoithie riu ni ukurehe bunjo kuu norurie muno urehete bunjo no negenete ukiuga andu ngihota na ndungihota. No ni kwenda guka gukwira muru na mwari wa ithe witu miaraho yo muthi, na gutire mundu tari weakness yake, gutire ona nie ndemere ona we na gutire mundu tari weakness yake, na ni we Ngai no ahuthire weakness iyo yaku, no ahuthire umocio ucio waku kwigocithia nawe, no ahuthire. Tarora mundu gwitwo Paulo akiandikira Korintho marua ma keri murango wa 12 muhari wa 7 nginya wa 9. Paulo araria uhoro wa muigua wa muthecaga na kira Mwathani amwehererie gatatu kana maita matatu. Mwathani akimwira aca ndiguthengeria, ndiguguthengeria undu ucio rakugia, ndiguguthengeria thina ucio wa mwiri. Na ni ukioi Paulo akina mathina ma mutindikaga ona maundu maria magiekite, no ni atiriri Mwathani amwirire atiriri no wega wakwa urokuigana, ni tondu wega wakwa uiganagira haria hari umucu. Ngai akimwira may my grace be sufficient. Ona niguo ndoka gukwira wega wa Ngai urokuigana, kuo utingiarĩirwo, kuo ũraigua na mana ti itherũ ndũngĩhota, kuo ũraigua atĩ ndũrĩ na hinya. Mwathani no ahũthĩre wagi waku wa hinya gũkwambararia, no akũhũthĩre gũgerera ka weakness kau ũkoragwo nako na kwambararie. Rora Musa
ona akimwira we ndoyo no ria guthikwira kwaria mbere ya muthamaki ati ni atondoiraga mwathani akimwira thie mimi nitakuwa mbere yako. Na Jeremia akiuga ni ndio mundu munini ni ndio ndo mwathani ni ahuthagira umocu witu kwigocithia na ithui tamaka weakness yo koragwo nayo no akorwo ni platform oigeirwo ni Ngai ya gukwambararia gukuhoera miaraho eno yo muthi uhiguke maitho na wone mbere na wone wega no tugi wa Jehova na wone uria Ngai ekaga aria mamwihoka na mamweterera arokuhuthira Ngai gutiramakania gutikumakania no Ngai gatagataini ka macio mothe arakwira miaraho yo muthi wega wakwa nie ndi Ngai waku urokuigana wega ucio wa mwathani urokuigana maundu-ini maku na muturire-ini waku na muikarire-ini waku wega ucio wa mwathani urokuigana neema ya Bwana ikakutoshe uga ameni uri haria hothe uri thiini wa ritwa ria Ngai thana ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru ameni ate mwai wa gĩthima gĩũke tondu wĩra ũyũ nĩ waku ndũiguaga thithio gĩkĩharũka okinya mũriko wakĩo gathuthuria atuco tuothe ndũkanone kanyita kaũru gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe Ngai arokũhotanĩra nĩ tondũ Ngai ahũthagĩra hiũ iria nduhu gũconorithia iria njũgĩ. Ũyũ nĩ Margaret Maina rwĩmbo rwĩtagwo mwai wa gĩthima. Oh yes, hallelujah, enema Atende amwe nawe kĩhota
mwai wa githima uka wira uyu ni waku nduiguaga thithio gikiharuka Ngai arokuhuthira ona uri no mucio hothe ona ringi ukigua we ndukinyanire Ngai ni ahuthagira andu akahuthira hiu iria nduhu nigetha aconorithie iria njugi agoka akegocithia aroka ucio mwai wa githima we utaiguaga thithia gikiharuka ucio tanyararaga ucio tahuthagia ucio tatiganagiria ucio tathinikanagia oke na kwambararie na kuhuthire ngumona gocicokerere mwathani uga imeni uri haria hothe uri ni kanitha wa kurikeria njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro ni honokete Jesu ni mwathani ndirakena muno ndamuona nginya aria mari kuria kwa online na kwa SMS atutu 989 akinago kumanyagi wanya kiambi wa Dora Philip wa Jogo mwena wa Mausamiti Baba Jao Kenyoro Musafiri ona toguo niki Michael Ndegwa kana waru ayayaya Kariuki Muchovia roigane murathime mirithu uri jina wa ruguru mithamo wa ndundu team president favorite Rachel Jegaru Jawanyama Piusi Joro wa Gituru ari haria tena thank you muno makiria asante sana tugithi na mbere na kwira mwathani ni mwega na ni mutugi ona Lydia Rin good afternoon to you Nancy Munge how are you this afternoon Yeni na Ngai agocwo maundu-ini mari mothe ona Michael Njogu ona toguo amuhece sumu biogeithanie asante sana ona toguo ningi danu wa andu na njira sande wi kuria Shamata kanitha wa Anglican parish yothe igakorwo kuu umageithie muno no mere no ndmahoyagira maundu-ini mari mothe ona hena Bwana Bernard Kagume wa Kigotho ukajira urenda kumiriria family ya your sister Mary wa Shuga Kigotho na ciana ciake gutigwo ni muthuri na ithe mwarimu John Irungu Muiruri okahoya Ngai amahetha ona umiriru uria umite kwi Ngai na romwe kiuruko gitathiraga rohuruko horo mwarimu John Irungu Muiruri na pore sana kuri family yo mahinda maya marito makiha ona maithori na ndona mundu gwetwo Maina wa Mataiga akijira pore kuri Mwangi Kasta na Gladys wa Geshima Makafiro autha ya handi wane gutigwo mamu wa Ruthu wa Kuigithaiga Shosho wa JG United Paints na Githaiga Supercoat Investment akaurukio Saturday mweri 28 kuria Waihara iria-ini uthaya na ndo maracemania Pioneer Resort kuria Outer Ring Road pore sana kuri family yo ona aria giothe maragerera morito aria giothe makinyete mwisho Ngai aromuririkana Ngai aromukinyeria wega wake aromuhotanira na aromukira na muturirie kirigiriro na mwihoko na tugithie na mbere muru na mwari wa ithe witu rege na rege muturira-ini wanekwo kaundu ni mundu wanonio kiundu ni mundu wanagererio ruo ni mundu na ni atiriri gatagati-ini ka magerio kana ukagerera igerio riothe uragerera kana no ugerere magerio kumbe mwathani arahuthira magerio mau nigetha matuike uira nigetha utumure rurime uge utumure kanua uge ni mana titheru kugerera thina uyu ndagereire mwathani akiundumanira akiukirwo ni andu kugerera thina uyu ndagereire ni nyumanagiriria kugerera thina uyu ndagereire maundu makwa makiagira kugerera gutahwo ndatahirwo indo ciakwa Ngai agiuka na njira ya magania kugerera morito maria makoragwo kuo muturire noguo ndirira ukuhoera miaraho ya umuthi ririkana Jusufu na aria ithe mamwendia bururi wa Misiri agatuike ngombo na ucokio ririkane maundu maria marumireire Jusufu nginya gituika namba 2 prime minister bururi-ini wa Misiri na ithe Jakubu akwa ni kuririkana moima kuria kwao kana nimeoka gwetha bothi Misiri na maundu maria mathi na magituika guikara ku ithe wa Jusufu akwa ari na aria ithe witu aria maciaranirwo nao makiuga riu ni twathira riu ni tuona ri thina ni tondu riu baba witu ni angiratugiteire riu Jusufu our brother ahota kwirihiria maundu maria twamwikire na makiguthuka magithie magituria maru na makinyihia muno makiria ukithoma kiambiriria 50 na Jusufu aikorwo ataukitwo muno makiria ukithoma kuma muhari wa 14 Jusufu arikia guthika ithe na uthi muhari wa 19 aria ithe magicoka magithie makigũithia thĩ mbere yake makiugo atiriri ithuĩ tũrĩ ndungata ciaku Jusufu akimera tigai gwĩtigĩra nĩ ũndũ rĩ kaĩ arĩ niĩ ndĩ ithenya rĩa Ngai twendiugaga atĩ inyuĩ rĩ mwacirĩire kũnjĩka ũru no rĩrĩ Ngai acirĩirie ũndũ mwega woneke nigetha gũtuĩke o ta ũrĩa gũtariĩ ũmũthĩ niguo andũ aingĩ mahonokio maturemu ati mwacirĩire kũnjĩka ũru kumbe Ngai abangagira maundu mega gwĩthĩna ũkaga mũtũrĩre-inĩ tũgeciria nĩ wa gũtuonia ũru tũgeciria nĩ wa gũtũnina tũgeciria nĩ wa gũtũhukia tũgeciria nĩ wa gũtũharagania no nĩ kũrĩ Ngai ũkaga akagarũrania maundu thĩna ũcio gatuĩka ũira ririkana Ayubu ukithoma ibuku ria Ayubu haria kiambire muhari wa mbere uthie na murango wa mbere ugithii na mbere ni ukora maundu maria nginya Saitani akihoya rutha akageria Ayubu
na kiheo na mugeria maundu mari Ayubu ageire nginya arata makamunyenyaga no ni atiriri gatagati-ini ga thina ucio wa Ayubu akirorwo kana ati Ngai akiuria shaitani kana ni amuona mundu mwiokeku mwitigiri Ngai Ayubu nionire ruo na athina ndi macio mothe agocithirie Ngai gatagati-ini ka macio ri Ayubu vote tu ungithoma hau niho Ayubu arehirwo kindu kingi na kingi agituika ati ruo ruri agereire haria kiambiriria nginya ciana guthira na maundu maria mangi Ayubu chapter 42 wari woira ati na manati theru gatagati ka ruo na mathina Ngai ni okaga Ngai ni agaruraga ruo na mathina Ayubu akirehwo kindu kingi na kingi double portion muruna muhari wa ithe witu no korwo he undu uragerera miaraho yo muthi no rona tari ukinyite muico gukuhoera mwathani arokuringira kiama na arokuonekanira undu ucio no huthika nigetha thutha utuike uira wate kwi Ngai wikaga yate kwi Ngai ugaruraga ate kwi Ngai uhonanagia no ko ni kurwae muro ate kwi Ngai wambararagia ringi kwi Ngai uthondekaga njira kwi Ngai uruhagirira andu ake ona kindu na kingi wateire urorehwo kindu kingi na kingi ota Ayubu hari ekorire na hari ekorete na akirikireria double portion Ngai muturire-ini ni ahuthagira ruo nagerera ni akoragira thina oragerera ugatuika uira wa thutha-ini agakwambararia na maundu maku makagera thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru na kwathiriria double portion muturire-ini waku na maundu maku magire in Jesus name. Uyu ni Sarah Mbogo Take
nĩ ũndũ wa Gayubu gwĩtĩkia na gwĩtigĩra Ngai akĩrĩhwo kĩndũ kĩngĩ na kĩngĩ tetĩkia kana ũrege nĩ tondũ Ayubu arĩhirwo kĩndũ kĩngĩ na kĩngĩ wĩtĩkie kana ũrege double portion na gũkagĩra o kwagĩra o mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kwĩhoka na kwambararia watheru na kwĩra Mwathani nĩ wega na kũmwĩhokera mĩtũrĩre itũ na kũmwĩra tũrũĩrĩre atũtongoria atũririkane atũmenyagĩrĩre atwaranage na ithuĩ na athiage na ithuĩ na mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndoka gũkwĩra kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene kwĩ Ngai ũrũmbũyagia andũ ake kwĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake kwĩ Ngai ũkaga na agatoranĩria andũ ake maũndũ makagĩra. Steve Mutach Muigai Touch no waigua ũrĩa kwerwo ona mwĩna James Mbogwa na Mustafa wa Garariga ona Joki wa Karish wĩ kũrĩa mwena wa Naikuru asanti sana ona Mustafa wa Garariga nduka-inĩ thengio mũno ũrathimwo nĩ Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrikĩria mĩaraho ya ũmũthĩ ona Michael Njogu wa Kĩbĩrĩguo Mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu asanti sana ona Njũgũna wa Rũthũri thengio mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia na kũgoca watheru ona Cũcũ wa Rũhiũ all the way from Boston United States of America asanti sana na tũgĩthiĩ na mbere na gwetera Mwathani ona Wangeci wa Kabiũ ũranjĩra nawe wĩ mĩtambo-inĩ na wĩ mũrathime kũrathimwo mũno nĩ Mwathani nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha Ngai nĩ mwega Ngai nĩ arĩ hinya Ngai nĩ amenyagĩrĩra na agatongoria andũ ake rũgendo-inĩ na tũgĩtũra ningĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mekuo gũkũ thĩ nĩ wega kũmenya ona gwĩkũritũ ona rĩrĩa twĩna kĩeha ruo na maithori na mĩtangĩko ona rĩrĩa tũrigĩtwo nĩ atĩa ona tũkarigwo tũgũikara kũ na tũgũthiĩ kũ na tũgwĩka atĩa nĩ atĩ Mwathani Jesũ rĩrĩa imaga gũkũ thĩ akĩra arutwo ake nĩ ekũmatigĩra mũteithia na nĩwe Roho Mũtheru wa Ngai. Roho Mũtheru ũcio wa Ngai nĩwe ingĩkũhoera mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ekĩraga andũ hinya nĩ ongagĩrĩra andũ hinya he empowers the Holy Spirit of God empowers Roho Mũtheru wa Ngai nĩwe ĩkĩraga andũ hinya ũkahota gũtoria ũkahota gũtobora na maũndũ makagĩra mũno mũno makĩria na nĩguo merire thĩinĩ wa atũmwo kana maũndũ marĩa mekirwo nĩ atũmwo mũrango wa mbere mũhari wa 8 ugaga atĩrĩrĩ no nĩ mũrĩhe o hinya Roho Mũtheru arĩkia gũkĩra igũrũ rĩanyu kana gũkinya igũrũ rĩanyu na mũtuĩke ira kwa Jerusalem na Judea guothe na Samaria o kinya ituri ciothe cia thĩ ndoka gũkũhoera ũgĩe na hinya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wĩhũmie ona ũkĩgeragĩra macio maritũ wĩhũmie rĩrĩa kwĩna Roho Mũtheru wa Ngai agĩa igũrũ rĩaku agũteithia kũhotithie ũhote gũtoria na gũtobora ũhote maũndũ marĩa mothe makũritũhĩire mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũgĩe na hinya ũcio wamũkĩre hinya tarora mũndũ gwĩtwo Petro agĩkana Jesũ maita matatũ ithe we watũmandirikane rĩu tũrorete ihinda rĩa kiumia gĩtheru next week tũkĩambĩrĩria na Sunday Palm Sunday ĩno tũthiĩ ũguo nginya Easter nĩ ũkũmũririkana akĩkana Jesũ akiuga na matinoima nake maita matatũ no amũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai Mwathani Jesũ thutha wa gũkua na kũriũka na kwambata Petro akĩhunjia ona nginya kũringa ciama nĩ tondũ wa Roho Mũtheru wa Ngai oka agĩa igũrũ rĩake na andũ aingĩ makiri ma andũ makĩhonokio mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ hoya Mwathani akũhe hinya akũhe ũcamba ona agũteithie o mũthenya ũhote kũgĩa na hinya we ũrĩtwo nĩ hinya we ngoro yaku ĩinamĩte we no kĩrĩro we no maithori we no ruho no gwĩcokia no gũteta no kũrigwo nĩ atĩa no gũtumanĩrwo no kũrigwo kũrora nakũ no kũrigwo ũgwĩka atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndahoya Roho Mũtheru wa Ngai ũrĩa ũtwĩkĩraga hinya ũrĩa ũteithagia andũ ake ũrĩa ũinamũraga ngoro iria igũcakaya nacio ũrĩtwo nĩ hinya Roho ũcio Mũtheru agĩe igũrũ rĩanyu mũhote gũtoria na gũtobora mũtũrĩre-inĩ witũ ona mũtũrĩre-inĩ ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru ugaĩmenia ndona Mheshimiwa Jeremia Themenduka na Movaya wa kũrĩa Kayole Central akiuga ĩmenio na Magi Wambu tũkamũkĩra hinya arĩa mamenyanĩte na Mwathani o nĩ Jane Muthoni yes
amukira hinya roho wa iguru riaku amukire hinya theinie wa ritwa ria Jesu Kristo na nitugutoria maria mekuo maria mariukaga ona ningi maria maritukoraga ni tondu Ngai ni mwega na ni mutugire ke nguhoere muru na mwari wa ithe witu miaraho yo mothe tondu Ngai ni mwega na ni mutugi na ni ari tha na ni ari hinya na ni arumbuyagia andu ake na akamahotanira na gatagati-ini ka maundu mothe akegocithia na maundu macio. Ngai mwega na Ngai mutugi we twendete we turumbuyagia we tuigite muoyo we mwihokeku ni tugucokeria ngatho na gwata mahinda maya ni guturirikana gutuma tukorwo twiho ona ningi tukahera na tukaumbura mehia maitu mothe. Thengio ni maria mothe uratwikira gwata ona mbura uraturiria na mahoyo uracokia. Thengio Ngai no watwariria na njira nene watwira no huthire umuco uria tukoragwo naguo mwathani gutwambatiria gututugiria gutuhotanira turahoteire ndungata yaku Musa Jeremia na aria angi mwathani Ngai ritwa riaku rirogocwo gikoguo ni wega mwathani Ngai tondu wi hinya na wi mutugate kwi mathina mokaga mwathani Ngai no ti magutunina kugerera mauru macio twagomana namo ugatwika uira gituhe uira ni tondu wa maundu maya turagerera utuhotaneire no turumbuitie no tuhingeirie mahoya theinie wa ritwa ria Jesu na tondu roho waku no atwikiraga hinya tuhote gutorio na riu ni turabatara roho waku tuamukire hinya tutorie na tutobore maria mothe mekuona matung'etheire no twa kurekereria maundu maitu mothe ma micii ma miturire tukiumana tukihunduka mawira-ini biacara-ini na matari magie mwathani ono tungata-ini kanitha-ini ono honokia matahonokete amahonokete maturie kiono kanitha waku na ndungata iririkane mwathani Ngai uririkane ona utu magithi na mbere na ukaigerio cia tamu ino no mahotanire uthi na mbere na gutuonekanira ona bururi ona utongoria waguo mwathani Ngai ona kiumia giki kia mwisho wa mweri wa gatatu tugwetereire na nigetha twote kugomania muturire riu ona aria meja wa bururi othe ndamaniana na kuriwe mwathani othe me mitambo-ini haria hothe maria aria akuru aria agima aria ethe aria nini ona ciana cia ngenge macerere na ni tondu icera riaku mwathani ni ria magegania na ni umithio umekire no mahingirie umonekanire no marumbuie mwathani Ngai ono kirathima acio angi othe urathime inoro na matuthikagiririo na monjoithagiria guku na othe metainwo nario mwathani Ngai no gikoguo na ni ndungata yaku na nyumba yakwa nitugubatire riu twetiganiria moko-ini maku macio me hinya macio moe kureithia kugitira kumenyerera kurangira kuonekanira gutoraniria kuhotanira ona guturia mwathani Ngai wega waku tuigane maundu-ini mari mothe ututire githithia kugiatha utume tugie na thayo
ona uturathime ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru twahoya ona twacokia ngatho ugaimeni muru na mwari wa ithe witu mahinda maya riu turethagathaga ni undu wa Christmas Easter ni undu wa Easter na ni ihinda ria mwanya muno we muhandu wa maithori ukagetha ukenete noguo niguo gukwira kwina maundu mega menjira United Christian Melodies nema na tithero na maundu-ini mari mothe no Duncan karoki-ini ndaku na ugeithania PC Macedonia na tuhamwe muno Sunday God bless you na weke maundu mega na riu we muhandi na maithori ukugetha ukenete tondu guo niguo Ngai ekana akagarurania maundu na Ngai ucio mwega na mutugia no kumenyera no kurangira no kugitira gutongorie atwane nawe athie nawe aikare nawe kuri utugo kuri muthenya akuhonia gwikire hinya na kuruirire bara ciothe na wega wa Ngai urokuigana maundu-ini mari mothe riu thayo wa Ngai rotangimenyeka uria utario ikaragia ngoro yaku na gwiciria gwaku nakuo nigetha umenye mwathani onake muru wake wa mumo Jesu Kristo no mwende nikio kirathimo kia Ngai Ithe na kia Mũriũ na kia Roho Mũtheru ikare nawe kigie nawe na gitwane nawe riu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Ndakena nä gå ikarania nawe njätagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ na gũtangĩre ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom shalom shalom. Na rĩu ũhoro wa nakinya hau nĩ atĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũka ikĩhanda thaa 8 tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nĩgetha arĩkania na mo timu ya kũihũria Joy wa Macharia ũndũ ũmwe na Jomo wa Nyathira nĩ megũka na nigetha mukorwo mukiihuria ngoko ne kwa Inoro mucie naguo ne wotuge notana Inoro FM. Good afternoon. Hi Dugata. Hi, how are you? Ruboru wathaka ukimena ru ni rwo we muhandi na maitho United Christian Melodies no wagatoreki ni ati magithie kuhanda mathiaga makiriraga no hindi ria mainukaga makeinuka magetha ciondo ciao ciaihoire oki no gikeno no gucokia ngatho ati rwitagwo we muhandi na maithori ni good ni runa ithuĩ tũka kũhanda na wega witũ tirahanda na maithori turahanda na gĩkeno tondũ nĩkĩo tũkenda kũgetha nakĩo amea nĩ kwĩragwo you prophesy
to yourself ona no kwirathira mare ona magithi kuhanda ri ni ati gatagati-ini ka maundu mothe guti mundu utakorwo na kirigiro korwo ukira mwathani ndirikana jaramiria mihaka nyonekanira riu nake Ngai akimaigua akimatheremia noguo niguo Ngai atwekagira na ithuĩ tukatukira mwathani tutongorie tuthie mbere na ithuĩ mwathani watuonekanira ni tukagia na ihinda ria gukena ona gugucokeria ngatho tukirehe manja eni na aria marathimirwo aria mari 10 aria mahonirio ona ucokio kuhonio no mwacokire ucokia ngatho na ninde Nebukadnezar aya saben wena wethomaga kirikaniro riu gugithoma ndwathire nginya ona Sunday school we munini acha why ni ndathire hitukitio niki kuhiga nduri kindu waharaga ni kuhiga ngithi akorwo wari mugiri ngithie ndukite ni ungiamenya uguo ngithie ndukite ndungiatia gutukania horo wa kirikanio kiria gikuna kirikanio kiria kieru atiriri mutirikane Nebukadnezar ni nyeki ariire na ni very simple kuria nyeki onawe ni keguri kumenya kirikaniro nikio githimi kia ugi of course bado aikono wathire cha skuru ri bado no ni urabatara umenye maundu macio aikono you are truly a Christian na we mugatore kina nginya Sunday tiga watwira ndathie mitha ya mbere na father maicũhie ni ugubatara umenye nduganathi kuhunjia matuhu ciana ikorore igothekerere uru akumuthuru uradengeria ni kiuria gwa kiuria ni uria kingi guthie mithari nikuo kunanagia thirito yaku na Ngai I mean kumenya uri guthie na kumenya mithari kumenya mitha kumenya ati ari ru ajira ati ni menyaga mitha asa ni uthia mitha iga ni uthia mitha yes mwathie mitha mwagwatanira ri na aria mekuo ri iyo ni ngwataniro rekenagia Ngai mukahoya hamwe Ngai akaigua mahoya manyu akamuhingiria na gukenania andu aria mahetwo kumenya tondu matikahotwo bara-ini ingimenya thirito yakwa nie na Ngai wakwa ona ite kumenya kirikaniro giothe no ngamenya thirito yakwa na Ngai ona kirikaniro ni kwenda umenye ndugikorwo ugaga ati wa guko kwa Inoro ndu tafarira ciaku ndu yara mumemerekagia nao uyu ni tafarira asa ndu yara bamemerekagia nao oragithomera me ni uguthomerwo riu nawe ni ukwenda ucenjie tiga uka haha nawe riu niki calm down ahora mwarimu ona korwo ni mo macio ni mathi makagothokere nako ate thank you so much karibu katukerega itu ihurie thank you tena joy wa macha asante sana muthe tena shube niguo ni mwini witwa kiumia giki thank you nigetha tumwe makiri na turingithirie mugithi karibu twende nayo asante uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo mũingĩ itũra-inĩ rĩa Tuala kũrĩa Kajiado ya irathĩro nĩ wamũkĩrĩte motungata ma kũheo ibandĩ kandi cia gũciarwo hamwe na motungata mangĩ ma thirikari nĩ motungata maheanĩirwo thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Olosilikon Sholinke nĩ anyitĩte mĩngũrani honge-inĩ cia thirikari na aikari nĩ matũgĩrĩte mũbango ũcio ĩndĩ magathingata thirikari kũmarehera wabici ya kũmahe motungata macio hakuhĩ na mĩciĩ yao ta ũrĩa mwandĩki witũ kũrĩa ũkabi-inĩ rĩa Wacuka wa Kĩaria aratũmenyithia. Thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa Olosilikon Sholinke Kajiado ya irathĩro nĩkuo aikari a Twala marekinyĩtie kwamũkĩra motungata matiganĩte ta ma ũheani wa ibandĩ motungata ma ũrigiti gatagatĩ-inĩ ka mangĩ kũringana na aikari a gũkũ makoretwo magũmĩirwo nĩ mĩhĩnga ya kũraihĩrĩria gwa kũrĩa mangĩamũkĩra motungata maya mũtũrehagĩra maita maingĩ tondũ nĩ ciatũteithia gũthiaga thabarĩ ndaihu gũthiĩ thabarĩ ndaihu ciatũkuhĩrĩria kũrĩa tũrĩ matũra-inĩ rĩu twacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa services gũtũkuhĩrĩria na kũngĩhotekeka tũkarehagĩrwo maingĩ nĩgetha tũgateithĩkaga ihinda-inĩ o rĩu gũkũrĩkanĩte atĩ ũkĩa na wagi nĩ ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa ĩrahingĩrĩria aikari a gũkũ kwamũkĩra
motungata matiganite ritana rigikio kuri thirikari ria gutigirira motungata maya ni makinyira muingi. We also brought in registration of SHA. Shida kubwa tumeona hapa, watu wako very vulnerable, issue ya affordability, because unaona magonjwa ni mengi, but by the end of the day taweza aje kupata matibabu kama ana affordability. Kwa hivyo mimi himizo langu kubwa, watu wote wamekuja because wameona services zimekuja karibu. Some of them do not have transport ya kwenda Kajiado kutafuta birth certificate ama Ngong, but if it is decentralized, devolved, we will solve a lot of problems in the society. Oho anyiti itemi matiganite makiuga unyitaniri wa thirikari ni wa bata hari gukinyaniria motungata maya kuri muingi. Venye tumeona leo tumekuja to a conclusion that serikali ikiungana na sisi itakuwa vizuri sana. For example, kwa kutusaidia hapo kwa pande ya kuwezesha SHA, yani hata kama kuna madawa zile ambazo tunaweza kuwa tunapeana katika medical camp kama hii, tunapata tunauza na bei ambazo zimeshuka kidogo, lakini hata sisi tunaweza tamani kupeana bure tu, lakini serikali ikiingilia kati inaweza tusaidia hapo, manake wananchi wako na shida za macho sana. Uongozi wa hapa tunapopata mambo kama haya, tafadhali viongozi wa local hapa kuanzia MCA na kupanda wawe na nafasi ya kusaidia wananchi na kujaribu kufacilitate wale watu ambao wanataka kusaidia ama kusaidia wananchi waweze kupata huduma ambayo wameletewa mashinani. Gerifotera Inoro FM kumatwala Kajiado ya irathiro getwo bacuka ubakiaria. Kaunti ya Nyandarua nĩ ĩingĩrĩte harĩ icigo iria cirenda kũingĩrĩra ũrĩmi wa kahũa, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũteithia arĩmi kũgĩa na ũmathe mwerũ. Nĩ tabarĩra ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra rũhonge rwa New KPCU ĩrĩ ngwatanĩro na thirikari ya gĩcigo kĩu, na gavana Kĩarie Badilisha oigĩte arĩmi aingĩ kaunti-inĩ ĩyo marĩ na nyota mũnene wa kũingĩrĩra ũrĩmi ũcio wa kahũa. Mwandĩki witũ Peter Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Arĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua marĩ na matanya maingĩ ma kũgunĩka na ũrĩmi wa kahũa thutha wa gũthomithio na kwĩrĩrwo atĩ karĩ na ũtonga mũingĩ. Nĩ ngatho twacokia nĩ kũreherwo kahũa. Niĩ nĩ nyonete kahũa itũra rĩrĩ rĩo harĩ mũthuri waumĩte kũrĩa Othaya nĩ ahandĩte itina cigana ũna. Rĩu challenge ĩrĩa ndonaga njũru nĩ ahandĩte, rĩu bahati gakũraga wega agakomithia irĩmbũ nĩ tondũ hatirĩ kwa gũtwara, agatwara kũrĩa Othaya tondũ nĩ arĩ mũgũnda Othaya. Twina gikeno muno tukiraunchi urimi wa kahũa guku Nyandarua, na handu gamite ni mumera wa mbere uria wahandwo nigetha turaunchi kuhanda gwa kahũa guku Ndaragwa ĩno, na itura riri ritu ni aidiruto kwina mimera mingi muno ya kahũa. Appreciate the department or the cooperatives ministry in the national government na his excellency the governor ni gukorwo mathurite Rachel Fondo nikuo guguka gwikwo raunchi nigetha tuhote kuhanda kahũa gaka. Ũũ nĩ thutha wa kũrugũrio kwa ũrĩmi ũyũ nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra rũhonge rwa New KPCU ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ĩno. Mĩhang'o ĩrĩa ĩtongoretio nĩ gavana Kĩarie Badilisha marĩ na mwandĩki mũkaru wa Thathaitĩ Patrick Kilemi. Tunaanzisha upandaji wa kahawa ambaye inajulikana kama premier crop ambaye ni cash crop. Sisi pia tutaanza kudai kwamba tuko na cash crop yetu. Kwa hivyo niseme sisi tumefurahi kwa sababu ya ushirikiano na serikali kuu, hata katika miradi kama ile NAF CDP tumeweza kufungua cooperative nyingi. Coffee normally grows in what we call the coffee belt of the world, a certain altitude, and Nyandarua County sits perfectly in that particular altitude. It is unfortunate that we have come we didn't start planting coffee in Nyandarua, but it's the right time. Makĩria keheri-inĩ ga kĩgomano gĩa gũthomithia arĩmi ciĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa kĩrĩa gĩtabanĩirio itũra-inĩ rĩa Ndogino Rachel Fondo Ndaragwa, atongoria aya mahinyĩrĩirie arĩmi kũũhĩmbĩria na njĩra nene amu ũroka kũhũra njeki ũrĩmi ũrĩa makoretwo magĩtabania na kũmongerera ũtonga. Hii inakuja kuongezea tu ili wakati labda bei ya perete ifanye vizuri, bei ya kahawa itafanya vizuri. Wakati labda viazi ambao pia tunajulikana naye sana labda imechomeka na baridi, kahawa itakuwa inachukua nafasi. Kwa hivyo hakuna nafasi nyingine ya mtu wa Nyandarua kuwa fukara. To include Nyandarua in the counties that are known for producing coffee, the environment here, the ecosystem here can support production just like it does in Kirinyaga, Meru, Murang'a and Kiambu. Ngiribota Inoro FM kuma itũra rĩa Ndogino Rachel Ndaragwa, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.